commercial use. Kiama kia marigitari Kameme kuga Kenya maheo jajo iria jitekerie no tirie radio amwe andu ingi mahota kuhingiririo. Maafitha a borithi kuhofaniria na kurugamia igongona ria kanitha umwe mwena wa Ongataru Ngai. Na muingi gucina kirabu kimwe mwena wa Mwingi thutha wa mundurume umwe gwikwirwo kuragirwo kuu na mwiri wake guteo barabara-ini. Macio magikirio matemotu ne gatho ne kunyitanira hamwe na ithuĩ reke turike thĩinĩ wa report citũ nĩngetwo nũngari wa Kamau na tugekire na Wanjikũ wa Njũgũna. Kĩama kĩa marigĩtarĩ Kameme nĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũkorwo makĩamũkĩra njanjo kuma tu kũrĩ kambuni iria irathondeka thutha wa kũrũgamio kwa njanjo mũthemba wa Sputnik kuma bũrũri-inĩ wa Russia ĩrĩa ĩrendagio makĩria ma ciringi 9,000. Kĩama gĩkĩ kiugĩte wendia wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgũcũngĩrĩria amwe a Kenya gũkorwo magĩthecwo njanjo ici kana gũkorwo matagĩthecwo njanjo ici, kuona gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa Kenya makoragwo magũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Thikũ nini tu thutha wa njanjo mũthemba wa Sputnik 5 kũheo ũhũthĩri wa hinahi gũkũ bũrũri-inĩ, na thutha ũcio amwe a Kenya kwambĩrĩria kũmĩamũkĩra na thogora wa ciringi 11,000, thirikari nayo ĩkĩrũgamia andũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na mathibitarĩ kũrehe njanjo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Ciũria nyingĩ nĩ cithiĩte na mbere na kwĩyumĩria, na ũmũthĩ kĩama kĩa marigĩtarĩ ĩkĩnyita mbaru ikinya rĩa thirikari rĩa kũrũgamia ũrehi wa njanjo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na thirikari kuga igukorwo ikiamukira njanjo kuma tu kuri aria maramithondeka. It coming to the market here in Kenya is welcome, but what we need to understand that vaccine, the approval it got is for emergency use and not for commercial use. Kuringana na ndagĩtarĩ Were Onyino ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa marigĩtarĩ, augĩte kũngĩkinyĩrĩrwo thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ irende kũrehe njanjo gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ na mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtie makorwo makĩrũmĩrĩrwo, na kũrũgamio kwa njanjo mũthemba wa Sputnik 5 no gũkorwo gũcũngĩrĩrio nĩ itũmi itiganĩte. The fact is that it has been put on hold so that we can be able to see how it was brought in, whether it meets the safety standards, whether the cold chain to bring these vaccines was maintained when it was being brought into this country, how they're being stored right now as we speak, so that we ensure that whatever is being given outside there to the unsuspecting public, it's actually safe. Ona thengia ya njanjo ya Sputnik kũheo ũhũthĩri wa hinahi gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ na mamwe ma maũndũ ma njanjo ĩno matarĩ ũtheri-inĩ, ta nũ ũrehete njanjo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, nũ ũngĩũrio kĩũria njanjo ĩno rĩrĩa ĩngĩthũkĩra mũndũ. How were they imported? Who imported it? Who will be held responsible in case side effects do occur? Because under the AstraZeneca COVAX facility, we have an indemnity cover, so that if you are given that vaccine and an untoward effect occurs, a complication, then you are eligible for compensation. For Sputnik vaccine, you're not sure whether we have that indemnity cover. Onyino nĩ ugĩte njanjo gũkorwo ĩkĩendio mũigana wa ciringi 11,000 nĩ goro, akiuga no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa Kenya kĩngĩhota kwamũkĩra njanjo ĩno, kuona gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa Kenya makoragwo magomeirwo nĩ ũkĩa mũnene. The kind of markups, a vaccine dosage which is $2 is being sold for 11,000 Kenyan shillings. That is a bit worrying. It means you are locking out so many people from having access to the vaccine, and if that trend continues, it means when Johnson & Johnson, Moderna and other vaccines land into the market, then we might not be able to achieve the goal as mentioned by the president to have as many Kenyans vaccinated. Maya mokite oriri gavana wa kaunti ya Naikuru Kinyanjui augite thibitarĩ cia kaunti ya Naikuru nĩ cihũrĩte arwaru a mũrimũ wa COVID-19 kuria maracũngĩrĩrio kũmatũma kũrigitwo kaunti-inĩ marigainĩ. Our hospitals are largely overstretched, and in the last 3-4 days it's also good to confirm that we've not had one single ICU bed available for persons in need of critical care.
Umuthi andu 911 nio monekanite na murimu wa COVID-19 na gukinyaniria ithaburi arwaru aria arwaru 138,948 andu 533 makihona murimu uyu guku bururi-ini. Namba ya aria othe mahonete ari 94,143 na andu 14 magikua. Namba ya aria othe makuite igikinyaniria andu 2,220 Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Akristiano othe nĩ manyitanĩire harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa kũriũka kwa Yesu Kristo thengia kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩthiĩte na mbere gũthingithia thĩ yothe. Kanitha-inĩ wa Jesus Celebration Center mwena wa Ongata-Rongai, kaunti-inĩ ya Kajiado, nĩ kuma na gĩthagathago thutha wa maabitha borithi kũhobanĩria arũmĩrĩri a kanitha ũyũ arĩa mekũgomanĩte igongona-inĩ rĩa kanitha mũgarũ na watho wa thirikari. Rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya kũrĩ Akristiano gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ yothe kũrĩa makoragwo magĩkũngũĩra ihinda rĩa gũkua na kũriũka kwa Yesu Kristo. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa ũriũko wa Yesu Kristo, arũmĩrĩri a kanitha itiganĩte makũngũĩire mũthĩ ũyũ rungu rwa wĩhũgi mũnene kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na kanitha-inĩ wa EAPC mwena wa Isiolo maũndũ mauma ta ũũ. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Efabius Mũrĩithi akĩoya ihinda rĩrĩ gũtũma ndũmĩrĩri ya ũmĩrĩria kũrĩ Akristiano othe gũkũ nao arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa gũkorwo na mweke wa gũthiĩ kanitha ihinda-inĩ iritũ rĩa COVID-19. Being a Easter, I remember last year when all the church was locked, but this year the president and the Ministry of Health were able to spare some of our county like us. And from members, we are very happy. Mwena wa Ongata-Rongai, kaunti-inĩ ya Kajiado, na ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti ithano iria cihingirwo nĩ thirikari, maũndũ mauma marũrũ kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha wa Jesus Celebration Center thutha wa kũhobanĩrio nĩ maabitha borithi marĩ kanitha mũgarũ na watho wa president. Ndũgamano ĩkĩyumĩria gatagatĩ ka arĩa mauma kanitha na maabitha borithi gũkũ makĩendwo macokie mĩrango na mainũke. Kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa kĩenjeire na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, Akristiano aingĩ marũmĩrĩire magongona ma kanitha kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu. Kaunti-inĩ ya Narok yuma mũthenya ũtakariganĩra kũrĩ andũ arĩa maikaraga na mawathe thutha wa gũtugwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Nasema kwamba wametenda jambo jema kuona kama watu walemavu wanaoishi katika kaunti hii ya Narok. Wametusaidia katika chakula, wametupatia pia unga, wametupatia sabuni na sanitizer, wametupatia pia hata mask. Hii team Mungu azidi kuibariki, azidi kuwazidishia baraka. Ni kwa sababu usiposhukuru kwa jambo dogo hata kubwa hautaweza kulishukuru. Mabura ma mwaka ũyũ ma Easter matiuma ngũrani na ma mwaka mũhĩtũku wa 2020 kuna Akristiano aingĩ matinegĩra na mweke wa gũthiĩ kanitha na mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Nairobi, Kajiado, Machakos, ũndũ na Naikuru arĩa mahinyĩrĩirio kũrũmĩrĩra igongona rĩa kanitha kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu. Gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo aroragĩirwo kĩrabu-inĩ kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ngũni, Kitui, nĩgĩcũngĩrĩirie morũrũ kũrĩ aikari arĩa marokire gũcina kĩrabu kĩu. Morũrũ mao maumanire na ũthuthuria wa borithi ũrĩa wonanirie matata ma thakame maumĩte kĩrabu-inĩ kĩu nginyagia harĩa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũratetwo barabara-inĩ nene ya Mwingi gũthiĩ Garissa, ta ũrĩa Waithĩra aratũtarĩria. Marũrũ ma aikari a Ngũni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui matinahithĩka, arĩa matacũkire ikinya rĩa gũcina kĩrabu kĩmwe kĩa mwena ũcio kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa marecukĩra aroragĩirwo kĩrabu-inĩ kĩu. Jana jioni mwendo wa saa 4 hivi kuna mtu alipata kuuawa hapa, na nilipoendelea kuuliza sana nikaambiwa ni kama kuna furugu ilikuwa inaendelea hapa na mtu akauawa. Baadaye wananchi wanasema
aliuawa na kuwekwa pale kwa barabara ili ijulikane kwamba ni kama amegongwa na gari. Kwa vile Waswahili wanasema siku za mwizi ni 40, hii siku ya leo ilifika wakati walitoa ile mtu kwa barabara, wananchi nao wakatokezea wakitoka sehemu zingine, wakamuona na wakataka kujua hii mtu mahali ametolewa. Katika ile hali wakafuatilia vile huyo mtu alikuwa amefurutwa, akakuta alikuwa amefurutwa kutoka kwa ile kilabu, wakaenda wakakuta damu mahali inatoka. Sasa ndio watu wakakasirika sana, wakakazinyeka pale, wakafunga barabara na maandamano watu wakaanza. Walifungia magari the whole night mpaka asubuhi. Kiria kimacũngĩrĩirie gũtabania gĩko kĩu nĩ kumana na ũthuthuria wa borithi ũrĩa wonanirie matata ma thakame kuma kĩrabu-inĩ kĩu nginyagia harĩa mwĩrĩ wake uma barabara-inĩ nene ya Mwingi gũthiĩ Garissa. Pata kitu wa mwendo wa saa 4 watu wameweka nyumba yake moto na pia wakafunja nyumba yake ya kulala na wamebeba vitu mingi. Na ukiuliza wananchi sana wanasema wataki kuona huyu mtu hapa. Aikaria aya maihũrĩtwo nĩ marakara moigire no nginyagia ũma wa gĩkuũ gĩkĩ wenjerwo amu gĩkĩ ti gĩkuũ kĩa mbere kũhanĩka hakuhĩ na kĩrabu gĩkĩ kũrĩa marecukĩra waya gũkorwo nĩ mũtugo wa ene kĩrabu kĩu gũtemeria andũ arĩa makuĩrĩire kũu barabara-inĩ nĩguo gwĩcirĩrio nĩ mĩtino moneire barabara-inĩ ĩno. Hii si mara ya kwanza ama ya pili, hii ni kama mara ya 3. Area hii hapa tu mtu anaoawa kwa njia isiyojulikana na baadaye inasemekana amegongwa na gari. Andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩkĩ rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nĩguo kũmenyeke ũrĩa mũndũrũme ũyũ arakuire. Handũ-inĩ ha Kameme TV Ngetwo Waithira wa Kĩhara. Thutha wa riboti yo gũkĩragwo na cia ndithũrũ nĩ cikagĩrio ro hanini, twĩtĩkĩrie twambe tũtithie nĩ tũracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 ni ngiri 300 na ciena red titles na no ũrĩhe na installment. Na broti ni omuthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya 3 L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 ni ngiri 300 na ciena red titles na no ũrĩhe na installment. Na broti ni omuthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya 3 L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Happy anniversary. Mbona hii mabati kina dad na mom bado inakaa mpya? Na hii nyumba imekuwa hapa for so many years. Na pia umelelewa hapa. Wow, imagine hata nilikuwa sija notice. Rufus, wewe ni fundi wangu wa miaka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli? Huyu kijana nilimwambia anunue mabati ya Dumuzas. Usibahatishe mabati. Hakikisha umeangalia alama za kudhibitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty. Sitaki tena kubahatisha. Mabati inayodumu kudumu.
maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩtwacokererio rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ ma matũra-inĩ rĩngĩ tũtambũrũke nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari matũra ma Mũgũtha, Murera mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa ndaraca ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagia kwa ihinda iraya gũthondekwo nĩ mũndũ wa wendi mwega. Kũringana na aikari aya, andũ manakwĩra ndaraca-inĩ ĩno makĩgeria gũkĩra na mĩhang'o ya ũkui kũrũgamanwo kwa ihinda iraya ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo kũhũra ũteti. Wainaina wa Kĩarie nĩ aratũtarĩria. 15 ndaraca ĩno ĩrĩnyitithanĩtie matũra ma Murera na Mũgũtha na taũni ya Ruiru ĩkoretwo arĩ mũhĩnga kũrĩ aikari amu ĩkoretwo arĩ kĩhumo gĩa ikuũ kũrĩ arĩa mageria gũkĩrĩra haha. Matongoretio nĩ Peter Njoroge ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na hũthagĩra ndaraca ĩno mũthenya agĩthiĩ na akiuma wĩra-inĩ wake, makoretwo magĩcanga mbeca ta aikari nĩguo gwĩthondekera ndaraca thutha wa thirikari ya Kiambu kwaga kũigua kĩrĩro kĩao amu rĩrĩa rũĩ rwaihũra andũ no matubĩrie nĩguo makĩre. Aingĩ magwĩte makagwa rũĩ-inĩ na andũ a kibikibi onao kwĩna andũ aingĩ mũno magwĩte haha ndaraca-inĩ ĩno. Teno nĩ ona ndamaka mũno gũkorwo nĩ thondeke tondũ tũtũrĩte tũtubĩrĩte gũkũ thĩinĩ tũkĩruta twana atumia akũrũ na athuri ona andũ a nduthi magwĩte gũkũ thĩinĩ. Rĩu ũmũthĩ ngiuma wĩra nĩ ndakora ndaraca ĩyo nĩ thondeke na ndĩrona nĩ barĩrĩre wega twana tũtingĩgwa kũu thĩinĩ. Arĩmi arĩa mahũthagĩra maĩ maya gũkũria mĩmera yao maugĩte magetha mao marathũkĩra thito-inĩ amu matingĩhota gũkĩria gũtwara thoko-inĩ. Cera nĩ tũgiĩte mũno tondũ na itũra rĩrĩ rĩtingĩkorwo na hanini tondũ ndaraca mũrĩmo ũrĩa nĩ ta watuĩkire nĩ ta bũrũri ũngĩ na mũrĩmo nĩ ta bũrũri ũngĩ. Rĩu gũkĩra gũkũ na kũrĩa nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Gũthũka kwa ndaraca ĩno gũkoretwo arĩ maithori kũrĩ aikari no nĩ gĩkeno kũrĩ ateti arĩa makoretwo makĩmĩhũthĩra kuha mũingĩ ũkamathura. Kwĩra aikari a Juja atĩ wĩra ũrĩa twanjĩtie ũmũthĩ nĩ ndaraca twathondeka haha ya mbaũ, no harĩa niĩ ndĩrenda nĩ atĩ aikari a Juja makoragwo na mataraca mega mathondeketwo ta marĩa ma national ma other counties. Joseph Gĩcui ũrĩa ũranyotera gĩtĩ kĩa Juja nĩwe wĩiguĩte kĩrĩro kĩa aikari aya na kũmathondekera ndaraca ĩrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩkĩhũthia mĩhang'o ya mĩthiĩre. Niĩ ndĩraugire niĩ ta mũndũ mwendi wa andũ aitũ no nginya njũke na harĩa makũnjĩra ndĩmateithũre no nginya ngerie harĩa ingĩhota kũmateithũra. Thiĩre rĩu nĩ hũthahũthĩte ona customer nĩ marakena ona matirakĩgwa rũĩ ona andũ a nduthi matirakĩgwa rũĩ tondũ hau kabere nĩ tũrakĩgwaga na tũgakĩrekia andũ aingĩ hau rũĩ. Nĩtugĩte nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũthondekera gataraca kau. Nĩ hinya mũno mũndũ agwe haha rĩu nĩ hega. Nĩ ũndũ ũrĩa aikari makeneire na njĩra nene makiuga mathĩna mao nĩ makinya mũthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Reke tũikare oro kaunti-inĩ ya Kiambu na mũthuri ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Itũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu nĩ arakaĩra andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo ahote kũrigitwo thĩna wa higo ĩrĩa mũthumbũrĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 5. Francis Njoroge arabatara mũigana wa ciringi mirioni 3.6 nĩguo ĩkĩrwo higo ĩngĩ ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratũtarĩria. Kahora. Francis Gathura Njoroge kuma itũra rĩa Itũrũ Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu amenyire arĩ na thĩna wa higo arĩ thabarĩ-inĩ mwaka wa 2015 kũrĩa ahoteirwo njĩra-inĩ na agĩtwarwo thibitarĩ na nĩrĩo amenyire higo ciake itiarutaga wĩra. Njoroge ũrĩa nĩ wokũrũ wa gatagatĩ-inĩ atũtarĩirie ũrĩa akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ itiganĩte kwamũkĩra ũrigiti no handũ ha kũhona no kũhinyĩrĩrĩka ahinyĩrĩrĩkaga amu higo itirĩ na hinya wa kũruta wĩra ũrĩa cibatiĩ. Ndatuaga no kaũndũ kanini o ndacokire kwĩrwo ngome na ndakoma ũtukũ ũcio ndaiga ngũheo rũtha rũcinĩ thiĩ na mbere na thabarĩ yakwa. O thabarĩ yakwa yagĩthiĩ ona thaa ici ndirĩ ndamĩthiĩ yakinyire hau tondũ nderwo ngome rũcinĩ handũ haheo rũtha ndagĩtarĩ na nurses mokire matengerete maigĩte ndoro ICU. Kumana na mũrimũ ũyũ Njoroge acũngĩrĩirio gũtiga wĩra ũrĩa arutaga agĩtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wa bamĩrĩ yake woire mwerekera mwerũ wa gũthĩnĩka amu nĩwe waroretwo igũrũ harĩ kũmethera gĩa kũrĩa. Ndihotete gũkorwo na niĩ ngĩruta wĩra tondũ ngoragwo ngĩmũtungatĩra
na ciana icio cie cukuru riu koguo nitukoretwo na mathina maingi agithie thukuru no ndi mu support ciana no ndi hariria. Kwa ihinda rĩrĩ Njoroge arabatarania mũigana wa ciringi mirioni 3.6 nĩguo acenjio higo, mũigana ũrĩa we na famĩlĩ yake maremetwo nĩ gũcokanĩrĩria kumana na ũkĩa mũnene ũrĩa ũmagũmĩire. Nĩ agereire ihinda iritũ mũno tondũ noigua andarisĩte mĩaka 6 na rĩu mwĩrĩ wĩ weak, koguo ndarĩ wĩra ona ũrĩkũ akoretwo akĩhota kũruta. Nĩ nyonete thibitarĩ ya gwĩkĩrwo transplant kana ya gũcenjerio higo, na turabatara ciringi mirioni 3.6 cia kuruta wĩra ũcio wĩ wothe. Njoroge augĩte nĩonete mũndũ ũngĩmũhe higo na kĩrĩa gĩtigarĩte no mbeca, rĩu akĩhoya andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie nĩguo ahote gũcokereria mũtũrĩre na ningĩ ahote gũtungatĩra famĩlĩ yake. Ũngĩenda gũteithĩrĩria Njoroge no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra paybill number 86167, account number wandĩke rĩtwa Njoroge, ona kana kũhĩtũkĩra namba ya thimũ 0724301440 rĩtwa nĩ Francis Njoroge. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Thibitarĩ munene wa JM Kariuki Memorial Hospital ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩ wĩna ũhoti mũiganu wa gũthima na gũtangĩkĩra arwaru a COVID-19 o rĩrĩ mũrurumo wa gatatũ wa mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ thutha wa thibitarĩ ũyũ gwĩkĩrwo macini cia kĩrĩu nĩguo gũtangĩkĩra arwaru amwe ũtungataga nginyagia arwaru kuma kaunti-inĩ ya Laikipia. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno makĩria. Thibitarĩ wa JM Kariuki Memorial nĩyo thibitarĩ nene kaunti-inĩ ya Nyandarua na ũkoragwo ũgĩtungatĩra arwaru kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩa angĩ kuma kaunti-inĩ ya Laikipia. Ikĩro cia thibitarĩ ũyũ nĩ igacĩrithĩtio rĩrĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩthiĩte na mbere na kwagagia bũrũri, na rĩu nĩ ũrĩ na ũhoti wa gũthima na gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ ũyũ. Ũngĩona nĩ wagĩa na kuremwo nĩ kũhihia, gũkorora, ũkaga kũigua mĩruke, warĩa irio citirĩ na testi, nĩ wagĩrĩirwo gũka JM ũke wone daktari. Mũrwaru o wothe ũrekinya thibitarĩ-inĩ ũyũ kĩndũ kĩa mbere aramba kũthimwo mũrimũ wa COVID-19 na moimĩrĩra makauma na ihenya mũgarũ na hau kabere, na kũrĩa ithimi cia COVID-19 kũringana na ndagĩtarĩ Mĩrĩ Njũgũna iratũmagwo thibitarĩ-inĩ ingĩ iria irĩ kũraya na kaunti ĩno. Hau mbere tũratwaraga Nairobi, no rĩu tũrathimĩra JM. Koguo mũndũ wĩna signs na symptoms cia COVID arathimirwo hau. No rĩu twĩna department itũ njerũ ya CT scan, arĩa mũndũ agĩkĩrwo CT scan either nĩ ya kĩongo, nda, magũrũ, kũndũ kuothe wa mwĩrĩ rĩ ũkorwo wĩna thĩna mũndũ no ekĩrwo CT scan gũkũ gwitũ rĩu. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ thibitarĩ ũyũ ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithia motungata maguo, mĩako ya nyũmba ya ICU, wadi cia keheri-inĩ, oro hamwe na nyũmba ya kũhurũkia andũ arĩa matiga endo wao ĩkĩrĩkĩrĩra ica ikuhĩ na kũhe thibitarĩ ũyũ ũthiũ mwerũ. Amenya rĩu mũndũ wa Nyandarua gũtikorwo angĩkorwo agĩthiĩ tondũ nĩ kũhingĩtwo, na maroka gũkũ nĩ kũroka andũ aingĩ mũno, kũroka makĩria andũ hakuhĩ 1,000 nginya 2,000 o mũthenya, no thĩ gũtirĩ tũrauma ahetwo tungata na ũtungata na mĩthemba mĩingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi thibitarĩ-inĩ ũyũ George Wambogo oigĩte thibitarĩ ũyũ nĩ ũkũrehe motungata mangĩ hakuhĩ na mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩoha thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata marĩa matakoragwo kuo hau kabere. Ũtungata wothe matagĩtarĩ professionals meho akũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra. Tũni no kwĩra andũ a Nyandarua arĩa maraigua ũru mwĩrĩ hihi marenda kũgitĩrwo nĩ moke gũkũ thibitarĩ-inĩ ya JM twĩ tayari ta bodi nĩ tũrarutagĩra kaingĩ mũno na management medsup hamwe na admin na andũ arĩa angĩ hamwe na waziri nĩgetha tuone atĩ hingo ciothe andũ magĩũka gũkũ nĩ marahe ũtungata na njĩra ĩrĩa ĩbacĩire ĩrĩa yagĩrĩire. Kwĩna dispensary nyingĩ thĩinĩ wa Nyandarua over 78 na nĩ ikoretwo na arigitani, ũguo nĩ tũhotete kũgĩa na support ya Minister wa Health, nĩ atũhete kibali na akahota kũ-withdraw
nurses and other service provided. Nĩ motungata megũkorwo makĩguna arwaru aingĩ kumana na kũhingwo gwa kaunti iria iriganĩte na kaunti ya Nyandarua ta Kiambu hamwe na kaunti ya Naikuru. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thutha wa riboti ya Francis Mwangi wa Wawira, twetĩkĩrie twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma matũra-inĩ. No nĩ tũgũcoka na gĩkũnjo kĩa mũtambũrũko wa mohoro wona ciahanda thaa 3 nĩ Ngetono Ngari wa Kamau na ndigekiuma nyika tũgekiuma na Wanjikũ wa Njũgũna thiĩ na mbere na gwĩkara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wena kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Ntũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya